Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mugedi dole teo matwini nati bono diraina imuosa muonokia narwe bono diraina imuosa muonokia mugedi dole teo matwini narui bono diraina imuosa muonokia narui bono diraina imuosa muonokia ona koro diveru yota niedikawona todu Siamae Siuma thini wa mwathani Todu ithima siamae Siuma thini wa mwathani Todu nigahotana Todu nigahotana Todu nigahotana Inya wa Jehova Munene wa ita unyitite Inya wa Jehova Munene wa ita unyitite Tera godigitoria Tera godigitoria Tera godi watu Zoka akidera Moyo ndiwe ukaeana Jesuoka akidera Moyo ndiwe ukaeana Tondo nigaotana Tondo nigaotana Tondo nigaotana Inya wa Jehova Munene wa ita unyitite Inya wa Jehova Munene wa ita unyitite Inya wa Jehova Munene wa ita unyitite. Eni mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV nitwakunyita ugeni thiini wa kigoco kia muthenya wa umuthi na tondu Ngai the witu ari ya kigoco icio ni cio irio ciake nikio twi haha nie nawe nigetha tumurugire iruga riria we endete muno makiria na nigetha agidathima onawe akurathimanire hamwe ni undu ucio we karibu sana woe ihinda ria kuoro nawe woe thimu yaku ni tondu maundu riu ni mahuthire woe thimu yaku ndagika ino na ithaa riri wambiririe gushare nigetha tukinyire andu aingi ukimeraga nima hari na seseni ireita Murata wa Ngai TV na Theophilus TV irahunjia uhoro uyu mwega ni undu ucio ngwendaga tuhoe na nigetha twambiririe show itu ya kugoca mwathani. Papa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twakugoca gwatona ningi twakwambararia ni thengio Jesu witu ni tondu tukuhoyaga ni tondu ni weiguaga ndagika ino na ithaa riri Ngai the witu twi haha mbere yaku Ngai the witu tugikugoca na nigetha tukwambararia ni tondu wi mutugi watoro na ningi ni tondu wi mwagiriru Ngai the witu ndagika ino na ithaa riri twahoya ukorwo wi hamwe na ithuĩ tukiambiriria show ino ya kigoco kia muthenya wa umuthi Ngai the witu twahoya gutwarana hamwe na ithuĩ
niĩ hamwe na mwĩroreri wakwa na nĩgetha Ngai ithe witũ tũkũrugĩre iruga rĩrĩa Ngai ithe witũ we ũkenagio nĩrĩo, nĩ tondũ we ũroigire atĩ twaga gũkũinĩra mahiga no magakũinĩra, na nĩkĩo twĩ haha nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wa gũkũgoca na gũkwambararia. Orona ningĩ rĩu Ngai ithe witũ kwaga nĩgetha atĩ ũrũgamie mahiga ithenya ritũ, nĩ ũndũ ũcio twagĩkũhoya twagwĩtia favor ĩrĩa yumanĩte na kũrĩ we, watarona ningĩ nyĩmbo iria ciumanĩte na kũrĩ we, tweheria mwĩono Ngai ithe witũ, tweheria Ngai ithe witũ gũkũgoca ta mũtugo, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Nĩ ũndũ ũcio wĩ karibu sana tukiambĩrĩria show itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Na kũrĩa ũratũnyita tũrĩ twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church gũkũ Njatha-inĩ Marũrũi Gomogo. Karibuni sana. Ngoro tianyu matũtigwe imenye njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ ũkone gĩkeno. Hingũrai ngoro tianyu matũtigwe imenye njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ ũkone gĩkeno. Odone ngoro cianyu iciĩrĩgagĩrĩra kĩana morirũ maingĩ nĩciarĩa kirĩrĩria Jesũ erireire matu-inĩ nĩndaikũrũka thĩ ngahonokia arĩa matũire manyarirĩkaga. Jesũ erireire matu-inĩ nĩndaikũrũka thĩ ngahonokia arĩa matũire manyarirĩkaga. Jesũ erireire matu-inĩ nĩndaikũrũka thĩ ngahonokia arĩa matũire manyarirĩkaga. Hingũrai ngoro cianyu matũtigwe imenye njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ ũkone gĩkeno, tondũ nĩkuo ngoro cianyu iciĩrĩgagĩrĩra kĩana morirũ maingĩ yarĩa kirĩrĩria. Niĩ Mwathani aranjĩrĩte akĩenda thiĩ ngaurũke, agakora iteharĩirie nĩũndũ wa irema cia ngoro. Ũi ngũgĩka atĩa tondũ rĩu nĩndatigwo, na nĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria. Niĩ nĩndĩraga nĩ tũnini
tunaga idina mane tuo twajerekeria mwakini oi gogikatia nindatigo aneni uria wiraga atendenie gatongoria Mwana jirete akienda nie gauruke akora ite aririe yondu waire masia ngoro oi gugikatia tondu riu nindatigo itina ni uria wiraga atendenie gatongoria Mwathani wakwa nyakanderia tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciruru iana maiga ũrĩa thũ ciakwa ihũthĩrĩire nĩndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kuu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa njage iyoru nyũmbeno yaku akire na thĩna ũrigicĩirio nĩ oragani nawe wakire ũgwete kĩhoto waragia kiugo gĩkahotana nĩwarũire mbara yarĩ hinya athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo ukirite waku utiri urume ukirite waku jagite guoya nikumenya wega inumirire jambere urume ona magiuka mega kana moru kanyita mega katoria mauru yuragie maru gaya ni wega wakwa nĩnonota werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma Mwathani wakwa nĩnonota werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma kona seigia ana yoru cia ndigicĩria wowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna ma na nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru
yakwa nĩ nonota werũ-inĩ aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩkwĩrirĩirie na nyota mũnene ma ũratwĩrorera thĩinĩ wa mĩtambo ya Theophilus TV. Haya. Rĩa maũndũ mothe mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ cirirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno kũria nĩ gũgaciarwo ira ehokeku maihũrae mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Kumbura mwathani na ũrĩa momĩrĩire rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro kũria nĩ gũgaciarwo ira ehokeku maihũrage mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ acira kĩrĩa kĩricĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthiku na maekĩrwo thũmbĩ cia thahabu mĩtwe kũria nĩ gũgaciarwo ira ehokeku maihũrage mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ kũria nĩ gũgaciarwo ira ehokeku maihũrage mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Wathiĩ na mbere na gũtwĩrorera mũtambo-inĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Wĩ karibu sana o tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca Ngai ithe witũ nĩ tondũ we arĩaga kĩgoco. Amen. Seragero okago edere agirire baba de murata mulega unyedete Jehova Ngai murata kwa tayo agana da seragero okago edere agirire toine ni gugu kumia ai munyobi ogiona goitare kenedeno itware varia parario acio gumo na ũgocine ciaku Teko omauba era tunwa twao Jehova Ngai no kadere baba dona de na doja koigaraka ikioragia Ngai wakwa teko omauba era tunwa twao
kubuya toine ni kugukumia Ngai munyumbi Okiona gwaitari kene thino Itware akuva varia barario Nacio kumona osine ciaku Itware akuva varia barario Nacio kumona osine ciaku Aya Netago manjala Jala wa keyboard Gane gana tugoshe Ngai witũ haya oirire ati ubayatana eteine yate theru indeo Jesu arauke ubeteo mikutanguo eninyo batia dorere siome neikame mendo naiga erare igirwa Sayuni kiri maine kia Jehova Batia dorere siome neikame mendo naiga erare igirwa Sayuni kiri maine kia Jehova Onyo batia dorere siome neikame mendo naiga erare igirwa Sayuni kiri maine kia Jehova Oka kumuteithia Inyue muma njĩra-inĩ cia Jehova Amwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia Haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku Amwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia Haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku Ndagwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie Na ndaima thĩna Baba we ũkahe muoyo Tũtũranie nawe tene ona tene Na mwathĩke mũrĩa thamaki mwĩrĩ thĩno Na moima thĩno mũgathamaka rĩngĩ Thamaki-inĩ wake tene ona tene Jehova araiga mũngĩigua watho wake
thamaki mwithino na moima thino mugatha makarĩngĩrũ thamaki-inĩ wake tene ona tene. Aya sigwe wega na utugi waku uria kinyagĩria andũ aku nĩnda kũgoca nĩ tondũ rĩmwe nĩnda kũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩnda kũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Mutunya thamaki ũkĩnengera Daudi kĩmũrathima nĩ tondũ rĩmwe nĩnda kũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩnda kũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Ena ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ eherio kĩnyũrũri kĩa mũiru Epenino kĩmũrathima nĩ tondũ rĩmwe nĩnda kũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩnda kũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Aya Ngai witũ atwendete naguo twatwĩkire ciana cia Ngai wĩ wa magegania Mwathani nĩhutia rĩake rĩ Ngai wakwa igekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria nĩgũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ no nĩnjũĩ gũranĩrio gũkanana nake Jesũ nĩhutia rĩake rĩ Ngai wakwa nĩngekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Mĩraini na tũrumbeta na macoro nĩguo mathagane mũingĩ atũrũme arĩ mbere yao araika makara mĩraini na
rĩngĩ atũrũme arĩ mbere yao ĩndĩ ũthia rĩake rĩ Ngai wakwa igekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria kuraya ndi mwathani iroya rĩakwa Ngai akaigua ngamwetereire ongirĩrĩirie akĩndutĩiri marĩa mũro haleluya gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba haleluya nĩ tondũ nĩanyambararĩtie kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ hau ndĩtindie ndĩ mwathani rwĩmbo rwĩmbo ndĩ mũinaĩre kĩgoco gĩkĩ nĩ nene haleluya gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba haleluya nĩ tondũ nĩanyambararĩtie kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ hau ndĩtindie ndĩ mwathani Mwathani haleluya gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba haleluya nĩ tondũ nĩanyambararĩtie kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ hau ndĩtindie ndĩ mwathani Jehova wa kigũthi nĩ gĩaku haya sasa rudi
torie yokae moyo watoria okedo ateire yodoa uonokio okedo kareo na kingi yeti moroa ithe wito ombere yotorie yokae moyo watoria akedo ateire yodoa uonokio okedo kareo na kingi
riukirie akiuma kuria kuona tani muingi kumona ugaciro gucokerera tuine kumona ugaciro gucokerera ndere ndungata ciaku ciaimagara ni utamburukitie moko iguru riao kumona ugaciro gucokerera uciatagwo Vanjara hai ni muhuri wa kinanda etagwo Njaga niwe ucio hai changa rhythm hai niguo Ngai witũ Yesu utare muruoria ni mundu ni wendo magegania ngoro yakwa nirakena ngoro yakwa gatuma tuma oi ngoro yakwa kaigua wega ni tondu wa muhonokia Dokwe ike ogerekania nake edoyo ajeso ne monene edo amage ania ngoro yakwa nirakena ngoro yakwa gatuma tuma oi ngoro yakwa kaigua ni tondu wa muhonokia utare murugoria ni mundu ewendo amage ania ngoro yakwa nirakena ngoro yakwa gatuma tuma oi ngoro yakwa kaigua wega ni tondu wa muhonokia niguo Ngai witũ wendo toyo waku Jesu witũ nĩ mũnene haya mathomete ũhoro waku matũ makwa makaigua ngumo yaku maitho makeonera mawĩko maku Ngai ngakũgoca nĩ gũthoma thomete ũhoro waku matũ makwa makaigua ngumo yaku maitho makeonera mawĩko maku Ngai ngakũgoca ndarora irĩma-inĩ ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca nĩwe werire maĩ merere marĩa Isiraeli mahĩtũke mũrata waku Musa nĩ mũira waku Ngai nĩeyoneire ĩni ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca ũhoti waku mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ kuonete
mũndũ ĩrĩri ũtharaga muoyo wakwa gwatinde ũiona niĩ nĩnyonete ũnene waku ũtũrĩra-inĩ wakwa nĩngonete nĩwe mũndũ ĩrĩri ũtharaga muoyo wakwa gwatinde ũindarora irĩma-inĩ ngakũgoca ũindona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca haya niĩ nĩngũkũgoca Ngai witũ haya ũindona ũrĩa warĩ wa Zakaria okĩte mbere ya Mwathani Jesũ ahunjagia werũ-inĩ akiugaga thondekai njĩra ciaku ũindona ũrĩa warĩ wa Zakaria ũiyũkĩte mbere ya Mwathani Jesũ ahunjagia werũ-inĩ akiugaga thondekai njĩra ciaku onei gatũrũme ka Ngai onei gatũrũme ka Ngai karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe makĩrĩndĩ gatũrũme ka Ngai onei gatũrũme ka Ngai karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe makĩrĩndĩ onei gatũrũme ka Ngai onei gatũrũme ka Ngai karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe makĩrĩndĩ nĩguo Ngai witũ kuua mehia maitũ tũhote gũkũgoca nĩo kĩrĩ Ngai haya nĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV ciatagwo Vanjaga nĩtũthiĩ wa Theophilus TV na murata wa Ngai TV thengio muno ni undu magũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera turakunda mai o tũmaĩ ndagĩka nini tũcokererie
na nigetha tuthie na mbere na kuhe Jesu witu kigoco. Thank you. Mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu ona enio turuboyagia leu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale oguku kanitha-ini wa Theophilus Church njatha-ini. Irikaniro ici ire na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church njatha-inĩ Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mathayo 10 muraini wa kanana ekuga atiriri honagiai andu aria arwaru na muriukagie aria akuo na mutumage aria mari na mango mathere na muingatage daimono ciume andu muhetwo orotuhu heanagai orotuhu. Na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church uragwitira mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa gatandatu mwaka uyu. Twambararia moko maitu na iguru twiga wewe Ngai utacenjagia, wewe Ngai utagarurukaga, wewe Ngai uyoirwo ni tha, wewe Ngai uyoirwo ni utugi. Mahoya maya magatongorio ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri kuria theme igakorwo ari uhonio. Ngai tore uturaga muoyo twarugama mwanya-ini na ithenya-ini twi kigongona-ini giaku tukiaria kuohorwo gwa athuri aya, tukiaria kuhona gwa athuri aya, tukiaria kuohorwo gwa atumia aya, tukiaria kuhona gwa atumia aya. Nitugakorwo na kahinda ga kuhoera aria magumeirwo ni ndwari. Ndaguthaitha nĩ tondũ wa mĩtũnda, nĩ tondũ wa nguraro, nĩ tondũ wa thombe ya mĩigua, ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ ndaria kuhona, ndaregana na mũrimũ wa HIV, ndaregana na mũrimũ wa diabetes, ndaregana na mũrimũ wa cancer, ndaruta arĩa marĩ ICU thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri ma nanja, ndamaruta mĩhũmũ-inĩ ĩno, ndatũma araika Ngai magathũranie baibũ ici, ndamathereria rĩera rĩaku, ndamathereria ũtorania waku, ndamathereria hinya waku, kuhonia aria metĩkĩtie na manaroho. ndohora andũ aya mĩrimũ-inĩ ya thoni, nĩndamohora ndoiga nĩohore. Na muno makiria gukuma mĩrimũ ya mĩmituko ĩrĩa ĩrehagwo nĩ shaitani. Ndaregana na mĩrimũ yothe ya kuma kusimu, ndoigĩrĩria mĩrimũ yothe ya ũgũrũki, mĩrimũ yothe rehetwo nĩ mũcukani, twamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya mwerũ mĩĩrĩ-inĩ yanyu, ndathereria mĩĩrĩ mĩerũ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya gatũrũme, na ndetĩkia mũrĩ ahonie, ndetĩkia mũrĩ ohore, ndetĩkia mũrĩ ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho Bishop John Githiri atutongoria na njĩra ya gũtũgaĩra kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ikũmbĩ rĩaku gũtirĩ hĩndĩ rĩkaga kĩndũ, moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ. Wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku, maya moko magethaga magaikia ikũmbĩ, kĩrĩa marĩikagia ikũmbĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩkabutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
mbura ĩrĩa ĩkũmurĩra nĩ mbura ya kĩrathimo gĩtegũthira. Mũrogĩa na mbura ya mbeca, mũrogĩa na mbura ya kĩrathimo kĩrĩa kĩrekereirio nĩ Ngai gĩtegũthira, na tiga ũguo gĩtekũrengwo igoti. Ugai amen. Nĩ tarĩki 3 mweri wa gatandatũ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maruroi Center along Northern Bypass, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muthigari uri ita-inĩ ndũagĩrĩra ũhoro wa mũtũre, nĩrutanagĩria ũrũwambare nona hinya na taji yohotani. Ona ndona thĩna niĩ ndĩ mbara-inĩ, ona ndaũtani ndingĩrira, tondũ nĩmenyete mbara nĩgũkinya mũthia. Nyinũke gwitũ bũrũri ũrĩa ndoimire, nĩmenyete mbara nĩgũkinya mũthia. Nyinũke gwitũ bũrũri ũrĩa ndoimire. Aratakwa ĩmwe mathekagĩrĩra rĩrĩa mona mbara yanenera, manjĩraga nyumĩre na indo cia mbara, na nĩngamera nĩniĩ mwene ndeoire. Ona ndona thĩna niĩ ndĩ mbara-inĩ, ona ndaũtani niĩ ndingĩrira, tondũ nĩmenyete mbara nĩgũkinya mũthia. Nyinũke gwitũ bũrũri ũrĩa ndoimire, nĩmenyete mbara nĩgũkinya mũthia. Nyinũke gwitũ bũrũri ũrĩa ndoimire. Atĩ tũrĩ ageni gũkũ mũhuro wa riũa, tũgakena twakinya gwa ithe witũ. Na ithuĩ tũrĩ ageni gũkũ mũhuro wa riũa, tũgakena twakinya gwa ithe witũ. Na niĩ ona ndona thĩna niĩ ndĩ mbara-inĩ, ona ndaũtani niĩ ndingĩrira, tondũ nĩmenyete mbara nĩgũkinya mũthia. Nyinũke gwitũ bũrũri ũrĩa ndoimire, nyinũke gwitũ bũrũri ũrĩa ndoimire. Ĩni mwĩroreri witũ wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV, thengio nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gwĩtorera na watweterera. Rĩu nĩ ihinda rĩngĩ twĩte mũhunjia wa mũthenya ũmũthĩ arĩwe Pastor Lucy, nĩ tondũ twĩ nake thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, nĩgetha atũgaĩre rwĩga rwa kiugo kĩa Ngai. Ngai amũrathime tũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Amen. Amen. Hallelujah. Praise Jesus. Hallelujah. Nĩniĩ ndetwo Pastor Lucy Njoki, kĩgoco kwagĩra. Hallelujah. Kĩgoco kwagĩra. Hallelujah. Na kĩgoco kĩa ũmũthĩ nĩ kĩa magegania, tondũ kĩna arata aingĩ, kĩna ageni aingĩ,
na ndikuheana kiugo muthenya wa umuthi go invite mugeni umwe uretwo Renard Jenga kana Baba Karo. Karibu sana arugamirire ageni aria othe twinao. Ngai amurathime muno. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ngai witũ aheo goci nĩ ihinda rĩngĩ twagĩa narĩo nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Niĩ ndetwo Mr. Renard Jenga kana Baba Karo, ndĩ mũthuri ũrekeirwo mehia make nĩ mwathani witũ Jesu Kristo. Ndirĩ mũgeni kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ tondũ nĩkuo ndungataga. Ndĩ rungu rwa Bishop John Githiri na wa Pastor Ruse Njoki ũrĩa ũtũrĩithagia na kiugo kĩa Ngai, na tũgakenera Ngai mahinda-inĩ maya na mathaa-inĩ maya nĩgetha tũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai witũ arenda tũigue. Wĩ harĩa ũrĩ, wĩ kũrĩa ũrĩ, ithaa-inĩ rĩrĩ na ndagĩka ĩno, karibu sana tũnyitanĩre mĩtambo-inĩ itũ ya Theophilus TV na mĩtambo ya Theophilus mũrata wa Ngai, tũigue kiugo kĩa Ngai. Karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kiugo gitũ tũkũigua kana tũgũthoma kuma ibuku rĩa Thaburi 40, Psalms chapter 40 kwambĩrĩria o hau mũhari wa mbere. Tũngĩkinya no tuge amen. Kiugo tũkuona thĩinĩ wa Thaburi 40 kwambĩrĩria mũhari wa mbere. Psalms 40 kwambĩrĩria o hau ĩmwe. Tũgũthoma. Gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake akĩĩhũgũrĩra akĩnjerekera, agĩĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa, akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩ mũũro, o thĩinĩ wa itomboya kũu mũtoro-inĩ, agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ, mĩkinyĩre yakwa akĩmĩrũmia. Hallelujah. Verse 3. Agĩgĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ, ona rwa ũgooci, ngocage Ngai witũ naruo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra, magwate kwĩhoka Jehova. Hallelujah. Mwathani witũ aheo ũgooci. Nĩ ndungata ya Ngai yetagwo Daudi, agĩkinya nĩ ihinda rĩa kuga ti itherũ kũna, etereire Jehova o akirĩrĩirie. Ndungata ĩno ya Ngai nĩ tũraririkana wega kuma rĩrĩa oragire thũ ya Isiraeli ũrĩa wetagwo Goliathũ, akĩhota kũmũnina nĩ tondũ nĩ anyarirĩte Isiraeli ihinda inene. Kuma hau atarĩ araitĩrĩrio kinya maguta angĩgacoka gũtuĩka mũthamaki wa Isiraeli. Nĩ anyariragwo nĩ mũthamaki ũrĩa warĩ kuo Saũlũ, ona akenda kũmũnina. No we ndungata ĩno ya Ngai ndĩigana gwĩka mũitĩrĩrie wa Ngai maguta ũũru. Koguo nĩ tũrona Daudi hena maũndũ akirĩrĩirie angĩgakinya gũkinya gĩkĩro gĩkĩ gĩa gũtuĩka mũthamaki. Hena maruo maingĩ akirĩrĩirie, nĩ tondũ rĩrĩa agĩire na ũhotani ũyũ, thũ nĩ arahũkire nĩ kĩanjia gũteng'erania nake. Daudi nĩ tũraririkana atĩ ona nginya mũrũwe nĩ ambĩrĩirie kũmũkĩrĩra. Kwarĩ na mbara nyingĩ, kwarĩ na ruo rũingĩ. Ndungata ĩno ya Ngai ĩgĩkinya haha kuga ti itherũ, gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie.
dio hihi wewe hau ungeciria atia ungeciria ni maundu ta mariku guo ndungata ino yakiririirie kana ni ta maundu mariku guo tukiragiriria muthenya wa umuthi kuri na maundu maria tugeragira miturire itu ya o muthenya kuri na maundu maria tugeragira turi micii-ini itu kuri na maundu maria tugeragira turi mawira-ini maitu turi biacara-ini citu turi mabururi maria turi thi iria tuthiite ona angi magathie nginya thi cia nanja magathie gwetha mawira magathie gwetha warie kuri ona maundu na maundu maritu maria makiragiriria na hii waha gukorwo wewe kunene muno ona uthiite kuraihu muno ona wi bururi wa nanja kwi maundu uragerera kwina maundu ukoretwo kihitukira thiini wamo maundu maya ni maundu maritu maundu maya ni mokaga mahana ta mwaki maundu maya ni matumaga ngoro cia andu aingi ituike cia kuinama no ndungata ya Ngai ni iratwira muthenya wa umuthi na undu wa kiugo giake ati ni gukiririria akiririirie etereire Jehova o akiririirie hihi weri wi hario riri ni uhotete gweterera Jehova ni uhotete gukiririria maundu-ini maria uragerera ma muturire uria turatura muthenya wa umuthi hihi we ni uhotete gukiririria uri muthuri maundu maria uragerera megainie na mucii waku hihi ni uhotete gukiririria maundu maria uragerera uri mutumia megemaine na ciana ciaku na mucii waku na aria mwitanitio nao hihi ni uhotete gukiririria hihi ni uhotete gweterera mwathani uyu ni tondu ni twaigua hake andati aria metagirira Jehova ti theru gutire hindi maconokaga ndungata ino ya Ngai ni yakiririirie weri wi hario riri heri maundu ukiririirie nigetha utwarwo gikiro kiu kingi nigetha utuike wa kwihokerwo maundu manene maria Ngai witu ahaririirie ni tondu wa muturire waku ndiui we ni we ui we no wiurie kiuria kiu na wicokerie naho haria uraremetwo ni gukiririria ri no nguthaithe mahinda-ini maya ithaini riri na ndagika ino uraigua kiugo giki uthie na mbere na gweterera Jehova o ukiririirie ni tondu raini ya keri ratwira o iyo ya mbere B nake akihugurira akinjerekera agitikira kuigua kiriro giakwa koguo haha Daudi etereire akiririirie ri ona ni gukoragwo na maithori kwi ihinda uriraga wihingirite handu utekuonwo ni mundu kwi maithori uriraga maruo maithori mahana mwaki undu utangihota kugayana na mundu ni tondu wa maundu maria ukoretwo kihitukirio ni muturire ni tondu hihi wa maundu maria ukoretwo kihitukirio ni andu aria muturanitie nao ni tondu hihi wa maundu maria ukoretwo kihitukira mawira-ini kana biacara-ini kana uria wikaga oro muthenya maundu maya magatuma ukie nginya na kiriro na niho ha ndungata ya Ngai irakinya ikaigua ikauga ati nake akihugurira akinjerekera Jehova hihi no akinye ihinda ta riri akwihugurire akwerekere aigue kiriro giaku kiriro kiu ukoretwo kirira ihinda inene ri kiriro kiu gitathikiriirio ni mundu ri kiriro kiu mundu gutari mundu oe thiri yake ri ni tondu maithori na ruo rungi no Ngai wiki ota kurumenya na kurutaukwo kiriro kiu ri na gukaya kuu ukoretwo gikaya ri Jehova arauga ni egukwerekera na aigue kiriro giaku raini ya keri akinduta thiini wa irima riuru ri muro haleluya Bwana Yesu asifiwe ti theru ithue andu aria twitikitie na mundu wothe umburaga Jesu Kristo ni mwathani gutiri utari uira wake wa kuga ati he haria arutitwo ni Ngai he ku rugendo riria marehanite na Ngai he kuria ari muturire uria wari wa mbere riri nirio irima riri Daudi arauga
akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩ mũũro. Irima rĩrĩ rĩ mũũro rĩ, hihi gwa gũkorwo warĩ mũnyui wa njohi, warĩ mũnyui wa bangi, wekaga maũndũ moru, warĩ mwaganu na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ, no Jesu Kristo gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire oke atũkũre mehia-inĩ. Nĩ tondũ Jesu Kristo ndokire nĩ tondũ wa andũ arĩa ega, okire nĩ tondũ wa andũ arĩa morĩte, na amakũre amarute ũru-inĩ ũyũ kana mũũro-inĩ ũyũ. Daudi agĩkinya handũ akuga akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩa mũũro, irima rĩũru rĩ mũũro, o thĩinĩ wa itomboya kũu mũtoro-inĩ. Agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ, makinyĩre yakwa agĩkĩmĩrũmia. We nĩwe ũĩ itomboya rĩrĩa ũkoretwo thĩinĩ warĩo, hihi kwa gũkorwo ndũrĩ wakinyĩrĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai, hihi ndũrĩ waigua hihi kana nĩ kũrĩ ũhonokanagia, nĩ ũretwo mũthenya wa ũmũthĩ. Okorwo he maũndũ ũkoretwo ũkĩgerera, kana ũkoretwo itomboya-inĩ kana mũtoro-inĩ, maya mothe nĩ mehia. Jesu Kristo nĩ aragwĩta nĩgetha akinyithie magũrũ maku ihiga igũrũ. Jesu Kristo nĩwe ihiga rĩrĩa tũhetwo, ihiga rĩrĩa rĩaregirwo, ihiga rĩrĩa rĩakoine. Jesu Kristo nĩwe ihiga, nĩ aragwĩta mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha mĩkinyĩre yaku amĩrũmie. Agĩgĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ o rwa ũgoci, ngocage Ngai witũ na ruo. We no wende gwĩkĩrwo rwĩmbo rwerũ rwa ũgoci nĩgetha ũgocage Ngai waku na ruo. We ũtetĩkĩrĩtie ũhoro ũyũ, we ũtarĩ wetĩkĩra kumbũra Jesu Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku, Jesu nĩ aragwĩta mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, ona wĩ mwana, nĩgetha oke acoke ekĩre rwĩmbo rwerũ rwa ũgoci thĩinĩ waku, ũgocage Ngai witũ na ruo. Nao andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra, magwete kwĩhoka Jehova. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Thĩinĩ wa verse 4, gũkenarĩ no mũndũ ũrĩa ũtuĩte atĩ arĩhokaga o Jehova, agakĩrega kwerekera arĩa endi, ona kana mĩgarũka ĩrĩa mĩaria ũrongo. Gũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtuĩte atĩ arĩhokaga o Jehova. Nĩ wĩrĩirwo gĩkeno. Gĩkeno gĩkĩ nĩ muoe mũndũ ũtuĩte matua atĩ we ũrĩhokaga o Jehova. Wĩhokage Jehova mahinda-inĩ me mothe, agakĩrega kwerekera arĩa endi, ona kana mĩgarũka ĩrĩa mĩaria ũrongo. We Jehova Ngai wakwa, maũndũ ma magegania nĩ maingĩ marĩa we ũtwĩkĩire. We Jehova Ngai wakwa, maũndũ ma magegania nĩ maingĩ marĩa we ũtwĩkĩire. Hihi wa kwĩyũria hau harĩa ũrĩ atĩ kana hihi Jehova harĩ maũndũ agwĩkĩire. Hihi no ũkorwo ugaga Jehova nĩ agũtiganĩirie, Jehova ndakwendete. No Jehova nĩ maũndũ maingĩ ma magegania marĩa agwĩkĩire. Nĩ akũhete kĩheo kĩega kĩa muoyo, nĩ akũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ agũtugĩte na ũtugi mũingĩ, nĩ agũtũrĩtie. Maũndũ nĩ maingĩ ma magegania marĩa we agwĩkĩire. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, nĩ wa gũtũgĩrio, nĩ wa kũgocwo. Aromũrathima na mwĩke maũndũ mega, tũgĩtua matua mega na marũmu, nĩgetha tũhote gũtwarana rũgendo rũrũ, nĩgetha tũhote gũthiĩ tũgĩkenagĩra nĩ tondũ wa mawĩko na maũndũ ma ũtugi marĩa Jehova egũthiĩ na mbere na gũtĩkĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah.
Ngai arathime kiugo giake. Nĩ twacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kiugo giake, kiugo kiega, kiugo kĩna muoyo, kiugo kĩna hinya. Na kuoguo mwĩroreri witũ, eheheria gatĩ wĩkĩre twaraba tũthiĩ na mbere, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũhonio mĩĩrĩ itũ, meciria maitũ na ngoro citũ. Ngai amũrathime mũno mũgĩtwĩrorera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngai amwende na amũtuge na amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Leonard, Ngai arokũrathima, nĩ warũgamĩrĩra ageni aitũ arĩa tũrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgoco kĩa ũmũthĩ, nĩ kĩa magegania. Karibuni sana Paul na Simon, karibuni. Tũthiĩ na mbere na kĩgoco tondũ Ngai nĩ mwega. Hallelujah. Amen. Tuambie tuingie. Wow, wow, kiugo kĩega, kiugo kĩna Ngai na kiugo kĩrĩ na hinya. Kuma kũrĩ Mr. Jenga, tuge Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩ tondũ atĩ kiugo kĩratwĩra weterera ndetereire ongirĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ ũndũ ũcio na ithuĩ tũikare oro hau twetereire thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, na nĩgetha atwĩkĩre maũndũ mega. O twetereire nĩ tondũ gweterera-inĩ nĩ ũnyũrũragio, gweterera-inĩ nĩ ũtĩagĩrwo maũthĩ. No ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ kũringana na kiugo atĩ Ngai nĩ aroka gũkũrĩha. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũndũ ũcio ndĩna mũruna wakwa haha, na nĩ njũĩ ndangĩaga maũndũ merĩ kana matatũ marĩa angĩtwerekeria megiĩ Theophilus TV ata wa Ngai TV. Karibu sana. Thank you. Mwiroreri wa Theophilus TV na murata wa Ngai TV, ndakunyita ugeni o rĩngĩ thĩinĩ wa mĩtambo ĩno itũ, na arĩa maratũrĩra me thĩinĩ wa YouTube channel ya Archbishop John Gĩthiri, ndamunyita ugeni thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa kĩgoco, na ndĩha kũmũmenyithia atĩ tabarĩra ĩno itũ nĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Theophilus Hills, endia a mĩgũnda. Atĩ endia kĩ? Tamatarĩrie wega hau atĩ nĩ endia a kĩ? A mĩgũnda. Thĩinĩ wako. Mĩgũnda ĩyo ya Theophilus Hills ĩkũrĩa mwena wa Malindi. Kũrĩa Mombatha. Na ndĩrĩ na goro. Ndĩrĩ na goro. Nĩ mbeca cigana? Ndĩrĩ na goro nĩ 190. 100? Na woka na kaci tugakũrengera 70 ĩyo. 40. Ũguo nĩ 150. 150. Mwĩroreri witũ. Namba citũ nĩ megũciona hau kũrĩa megũkorwo makĩ-access. Twĩna secretary witũ kana manager witũ ũrĩa magĩkorwo makĩmũria kĩũria. Etagwo manager Salome. Na office citũ ci harĩa Membli. Mũndũ ũngĩenda mũgũnda no atũ reach out. Na no twĩrĩ na kambuni ya Murata wa Ngai TV. Murata wa Ngai TV. Kau nĩko gakenge gaitũ karĩa Bishop witũ agetaga gatarũ.
Wow. gagukinyia horo Ĩĩ. kau niko karia kethe biũ kana karia kerũ biũ niko tũrageria kũnyitirĩra Wow. na nĩtũkwenda kwĩra mwĩroreri wa Theophilus Mere. ati wenda go access nginya Mũrata wa Ngai TV gũthi harĩa TV-inĩ yaku ũscan rĩngĩ nĩ ũgũtuona hau hatirĩ kũndũ tũtaroneka Wow. nginya thĩ ng'ima Nĩ thĩ yothe. thĩ yothe Wow, nginya Dubai. ũrĩa wĩ US ũrĩa wĩ Kenya ũrĩa wĩ Canada ũrĩa wĩ Uganda Tũroneka guothe. kila mũndũ Mwĩroreri witũ wa Theophilus TV. yeah. Nĩ wakĩigua ndeto njega na ndeto ciĩna ũkinyanĩru thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. In short, hau nĩho tũrakwĩra kĩgoco gĩkĩ kĩrũgamĩrĩirwo nĩ ceceni ya Mũrata wa Ngai TV na Theophilus Hills iria twerwo ciĩ kũrĩa Marindi mwena wa Mombatha, na aingĩ aitũ nĩ tũcionete na aingĩ aitũ nĩ megwatĩire ciaya. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũcio ndũgetĩkĩre kũhĩtũkwo, ona niĩ ndigwĩtĩkĩra kũhĩtũkwo. Angĩkorwo nĩ igana rĩa 50 ndoka na mbeca baribari. Atĩ mbeca kĩ? Baribari. Mbeca baribari. No, igana rĩa 50 ndĩna mũgũnda. Ũkainũka na title. Na wĩigana atĩa mũgũnda ũyũ? Ũkainũka na title. Mũgũnda ũyũ wĩigana atĩa? 50 by 100. Wow. Mũgũnda mũnene, mũgũnda maguta. Nĩ gĩa kĩ? Nĩ gĩa kũu. Na tũgĩcokereria kĩgoco-inĩ, ngwĩciria mwĩna riboti njega ĩgiĩ Theophilus Hills. Ũndũ ũcio thiĩ hau ũguo tũtenyere, na nĩgetha o hau ũguo nĩ ũkuona screen-inĩ namba iria tũkũmakinyĩra nacio kũrĩa ũguo wa Theophilus Hills, ũcemanie na our manager Salome, Madam Salome. Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega na Ngai amũtongie muone mbeca cia kũgũra. Nĩ tũthiĩ. Arĩa metagĩrĩra Mwathani nĩ mahunjagia ngoro ya Ngai, aroragwo nĩ Ngai akĩbura mwana mũndũ mũkũrũ mũthiru hinya. Arĩa metagĩrĩra Mwathani nĩ mahunjagia ngoro ya Ngai, aroragwo nĩ Ngai akĩbura mwana mũndũ mũkũrũ mũthiru hinya. Wejetagira ati mundu thenanie kana gĩondo gĩkũingĩa Ngai wakwa ũcio nĩwe njetagĩrĩra. Anake nĩ makorwo nĩ hinya, ona kũnoga nĩ makanoga, o arĩa othe metagĩrĩra Ngai wao ũhoti ũrĩ mũkagĩrĩra. Anake nĩ marakorwo nĩ hinya, ona kũnoga nĩ makanoga, o arĩa othe metagĩrĩra Ngai wao ũhoti ũrĩ mũkagĩrĩra. Tũine tuge ũcio nĩwe njetagĩrĩra. Ngai wakwa ati mũndũ thenanie kana gĩondo gĩkũingĩa Ngai wakwa ũcio nĩwe njetagĩrĩra. Ciana cia ndigwa nĩwe ciroraga, atumia ndigwa nĩ mateithagia, amũkĩrĩra Ngai nĩwe ũkũrũa nawe, nĩwe wakiri wa andũ arĩa ũthũ. Ciana cia ndigwa nĩwe ciroraga, atumia ndigwa nĩ mateithagia, amũkĩrĩra Ngai nĩwe ũkũrũa nawe, nĩwe wakiri wa andũ arĩa ũthũ. Ũcio nĩwe njetagĩrĩra. Ngai wakwa na ti mũndũ thenanie kana gĩondo gĩkũingĩa Ngai wakwa
ucio niwe njetagĩrĩra ucio niwe akĩrĩguo Ni amatagĩrĩra mwathani nĩ marutagia ngoro ya Ngai tarora one Ngai akĩhe Iburahĩmu mwana mũndũ mũkũrũ mũthiru hinya ũcio nĩwe njetagĩrĩra Ngai wakwa na ti mũndũ ũrĩa ahenanie kanagia ũndũ wa kũhingia Ngai wao ucio niwe njetagĩrĩra ucio niwe njetagĩrĩra na ti mũndũ wothe ahenanie anagia ũndũ wa kũhingia Ngai wakwa ucio niwe ndĩ mũgendi ndĩ gũkũ thĩ na mũthami ndĩ gũkũ thĩ ici nĩ thũ thutha wakwa Ngai ndeithia ndikahotwo ndĩ mũthami ndĩ gũkũ thĩ na mũgendi ndĩ gũkũ thĩ ici nĩ thũ ndĩ mũingĩ Ngai ndeithia ndikahotwo rũrũ nĩ rũriku na mũgogo gatendera ici nĩ thũ thutha wakwa Ngai ndeithia ndikahotwo Daudi arĩ na indo nyingĩ cia gũkũ thĩ ikĩoneka nĩaninĩirwo igĩthira athaithire Ngai akiuga rũrũ nĩ rũriku na mũgogo gatendera ici nĩ thũ thutha wakwa Ngai ndeithia ndikahotwo haya kanitha inyuĩ mũnakete ũkai mwĩna wendo mũinĩre Ngai witũ athuri a kanitha inyuĩ mũnakete ũkai mwĩna wendo mũinĩre Ngai witũ nĩtũine Zayuni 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 inyuĩ mũnakete ũkai mwĩna wendo mũinĩre Ngai witũ atumia kanitha inyuĩ mũnakete ũkai mwĩna wendo mũinĩre Ngai witũ nĩtũine Zayuni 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 tũrũge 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 Zayuni anake
ke akanitha ithuĩ tũnakete ũkaimwe nawe tũinĩre Ngai rwĩmbo nake akanitha inyuĩ mũnakete ũkaimwe nawe tũinĩre Ngai rwĩmbo nĩtũine Sayuni nĩtũine Sayuni nĩtũine Sayuni nĩtũine Sayuni tũrũge Sayuni tũrũge Sayuni tũrũge Sayuni tũrũge Sayuni tũgoce Sayuni tũgoce Sayuni tũgoce Sayuni tũgoce Sayuni haya
atumia nĩ maroiga ũhaĩ nĩ tigiti no kĩoto nĩ kuga Jesũ nĩ mũhonokia atumia nĩ maroiga ũhaĩ nĩ tigiti no kĩoto nĩ kuga Jesũ nĩ mũhonokia ĩndĩ ũgatĩte tigiti ũi tigiti wa matu-inĩ Jesũ nĩwe tigiti tigiti wa matu-inĩ ũgatĩte tigiti tigiti wa matu-inĩ Jesũ nĩwe tigiti tigiti wa matu-inĩ athuri nĩ maroiga Ajoine tigiti no kĩoto nĩ kuga Jesũ nĩ mũhonokia athuri nĩ maroiga Ajoine tigiti no kĩoto nĩ kuga Jesũ nĩ mũhonokia nĩ agatĩte tigiti nĩ tigiti wa matu-inĩ Jesũ nĩwe tigiti tigiti wa matu-inĩ nĩ ũgatĩte tigiti tigiti wa matu-inĩ Jesũ nĩwe tigiti tigiti wa matu-inĩ Mwenda Jesũ nao makiuga nĩ mwendete athuri moririo nĩ mwenda Jesũ nao makiuga nĩ mwendete buzunguka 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 zunguka tena buzunguka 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 zunguka tena atumia moririo nĩ mwenda Jesũ nao makiuga nĩ mwendete atumia moririo nĩ mwenda Jesũ nao makiuga nĩ mwendete ate buzunguka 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 zunguka tena buzunguka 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 zunguka tena nĩ mwenda Jesũ nao makiuga nĩ mwendete anake moririo nĩ mwenda Jesũ nao makiuga nĩ mwendete buzunguka buzunguka zunguka tena buzunguka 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 zunguka tena Haya Neke gozo Ay Esta gofia Jana Verira mwanake ole no Verira mwanake niokarira Verira mwanake ole no Agakwirira mwanake ndiokerira Oye koigoro Esiraga koro Oikio mwaki-inĩ kana oikio mwaki-inĩ Oye koigoro Esiraga koro Warwo muoyo-inĩ kana oikio kwa ngoma Oye verira mũirĩtu ũrĩ thĩ no Agakwirira mũirĩtu nĩũkarĩra Oye verira mũirĩtu ũrĩ thĩ no Agakwirira mũirĩtu nĩũkarĩra Oye koigoro Esiraga koro Warwo muoyo-inĩ kana oikio kwa ngoma Oye koigoro Esiraga koro Warwo muoyo-inĩ kana oikio kwa ngoma Oye verira mũthuri ũrĩ thĩ no Agakwĩrira mũthuri nĩũkarĩra Oye verira mũthuri ũrĩ thĩ no Agakwĩrira mũthuri nĩũkarĩra Oye kũigũrũ nĩciraga koro Twarwo muoyo-inĩ kana ũikio Oye kũigũrũ
kwa ngoma. Oye werira mutumia le theno werira mutumia ndukerera werira mutumia le theno agakwirira mutumia ndukarera oye ko igoro esiraga koro otwaro muoine kana wikyo kwa ngoma ko igoro esiraga koro otwaro muoine kana wikyo kwa ngoma. Aiya atewa uje kwagirira ndugete wenyiye wira mwathaniaro wasowa uje kwagirira ndugete wenyiye wira mwathaniaro oito ndotini ndoraga edine mwathani tondotini ndoraga oine mwathani tondotini ndoraga ede mwathani tondotini ndoraga oine mwathani uje kwa hono kwa ndugete wenyiira mwathaniaro uje kwa hono kwa ndugete wenyiira mwathaniaro osota ndotini ndoraga mwathani ndotini ndoraga de mwathani ndotini ndoraga edine mwathani tondotini ndoraga ni mwathani atena mwaina kwagirira woi ndugete wenyiye wira mwathaniaro osona waina kwagirira ndugete wenyiye wira mwathaniaro oito ndotini ndoraga edine mwathani tondotini ndoraga ene mwathani tondoti wiotoraga ene mwathani tondotini ndoraga ene mwathani tondoti wiotoraga ene mwathani tondotini wiotoraga ni mwathani atende mugandi na muthami guku thi no njetereire Jesũ acoke tuinuke oinde mugandi na muthami ukuthi njetereire Jesũ acoke tuinuke oinde ndari mwanake tari angi getiga oikiwania na mwathani ndathime oinde ndari mwanake tari angi getiga ikiwania na mwathani ndathime tare ageni oiye ndare matharia tare angi gĩtiganie kĩohania na mwathani ndathime oiye ndare gĩtharia tare angi oiye kĩohania na mwathani ndathime oiye sususutu kanitha-inĩ oiye kĩohania na mwathani ndathime oiye sususutu kanitha-inĩ kĩohania na mwathani ndathime oiye ndĩ mũgeni na mũthami gajetereire Jesũ acoke tuinuke oiye ndarĩ mwanake tarĩ angĩ oiye kĩohania na mwathani ndathime oi onawe oka ohanie na Jesũ witũ oiye ndarĩ mũthuri tarĩ angĩ gĩtiganie kĩohania na mwathani ndathime oiye ndarĩ mũthuri tarĩ angĩ gĩtiga kĩohania na mwathani ndathime
gĩtiga kĩohania na mwathani ndathime ũiye ndarĩ mũirĩtu tarĩ angĩ gĩtiga kĩohania na mwathani ndathime ũiye ndarĩ mwanake tarĩ angĩ gĩtiga kĩohania na mwathani ndathime ndĩ mũgendi na mũthami gũkũ thĩ njetereire Jesũ acoke tũinũke niĩ ndĩ mũgendi na mũthami njetereire Jesũ acoke tũinũke. Nguona ta tũgũtiriha tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. We mũroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV, ngwĩhoka nĩ warathimwo na ngwĩhoka nĩ wahe Ngai irio ciake. Ngai amũrathime mũno. Nĩ tuma na apology ya timu ya Kĩgoco. Maumanaga thabarĩ megũthiaga na matinahota gũkorwo ho tabarĩra-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, no harĩa marĩ nĩ mageithia eroreri na nĩ mekũgeithĩka. Mwathani agocwo. Amen. Paulo tũgĩtũhe kiugo gĩa gũtiriha. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Amen. Thĩinĩ wa mathayo. Bwana asifiwe. Amen. Mathayo nĩ 12. Mwathani arogocwo. Amen. Mũhari nĩ wa 24. Mwathani arogocwo. Amen. Ĩrauga atĩrĩrĩ, ngano na thawani rĩ reke ikoranĩre. Mwathani arogocwo. No nake nĩ tondũ mũthutũkania wa gũka na nĩgetha atuĩke wa gũkũrania ngano na thawani, ihinda nĩ rĩrakinya. Mwathani arogocwo. Ũguo we wĩ hau na wĩyũria atĩrĩrĩ, ndĩ ngano ĩ kana wĩ thawani? Nĩ tondũ mũrutani nĩ arauga atĩrĩrĩ atĩ ngano nĩ igoka yohwo wega ĩtuĩke ya gũikio ikũmbĩ, nayo thawani yohanio na itĩa cia gũcinwo ĩikio mwaki-inĩ. Mwathani arogocwo. Kĩũrie we mwene kana nĩ ũkwenda gũcinwo. Kĩũrie we mwene kana nĩ ũkwenda gũikio ikũmbĩ. Narĩo ikũmbĩ rĩ ti rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũtũra tũgocaga Ngai witũ. Nĩ ũndũ ũcio marĩtwa ngetwo Paul Njehia na ndĩ thũ ya ngoma. Mwathani arogocwo. Na niĩ na Jesũ tũrĩ ndũgũ. Bwana Jatha ũyũ ndũnegwata rĩtwa na ndũnamera gwĩ kũndũ ũngĩoneka. Ũmere we wĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai, no mere ũrĩa wĩtagwo. Nĩ wĩtambũrũkie wega nĩ ihinda rĩaku. Itanarĩkia gwĩtambũrũkia kwenda gũcokeria management ya TV ya mũrata wa Ngai na Theophilus. Nĩ ngatho harĩa marĩ matongoretio nĩ Bishop John Gĩthirĩ na manager Salome. Ona atabarani aitũ tũkũmacokeria ngatho. Director na cameraman nĩ ngatho. Camera woman. Gũkũ tuoyagwo kamera nĩ ngatho. Niĩ hamarĩtwa njĩtagwo Jatha na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Ndĩ mũhũri wa kĩnanda kana Van Jatha. Haya, na tũgĩtiriha rĩ nĩ ngũmahutiria kĩbugo kĩa rwĩmbo rũmwe, na mangĩenda nyĩmbo ciakwa no macione harĩa YouTube njĩtagwo Jatha kana Van Jatha. Na wa subscribe Ngai akũrathime. Ona tabarĩre ona haha ũratwĩrorera ha Bishop John Gĩthirĩ, subscribe na Ngai akũrathime. Na like neke kwĩndũ gĩtagwo gĩkatwo na makĩria nĩ gũshare nĩgetha tũkinyĩre andũ aingĩ, nĩ tondũ ĩno nĩ tabarĩra njega na tabarĩra ĩgũkinyĩra andũ aingĩ ũhoro wĩgiĩ ũtungata wa kũina. Jatha tũkĩmahutĩrie gĩbungo kĩmwe tũthiĩte ũguo na nĩ mekũrathimwo nĩ Ngai. Oh yes. Ngai gũtirĩ ũndũ no gwakumaga na thutha kana goko gakora twĩarĩrĩirie wega maũndũ mothe magĩ kĩngababa nĩũĩ gũtirĩ hitho nĩmo kĩitha wagekwo Ngai mũgai ciothe cionagwo na itonagwo mone maũndũ mothe Ngai ũtaithĩkaga gaithia ngoro yakwa thayũ na kũiganĩra tondũ nĩwe mwene indo
na mwene moyo wakwa niwe mwene indo ni na mwene moyo wakwa ni tondu niwe mwene indo na mwene moyo wakwa. Wow. God bless you. Shalom. Shalom. Ginya tusemane higo igi. Rathimoi. Aya. Luka kwa Yesu. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 10 muraini wa kanana ekuga atiriri, honagiai andu aria arwaru na muriukagie aria akuo na mutumage aria mari na mango mathere na muingatage daimono ciume andu, muhetwo orotuhu, heanagai orotuhu. Na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church uragwitira mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa gatandatu mwaka uyu. Twambararia moko maitu na iguru twoiga wewe Ngai utacenjagia, wewe Ngai utagarurukaga, wewe Ngai uiyirwo ni tha, wewe Ngai uiyirwo ni utugi. Mahoya maya magatongorio ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, kuria theme igakorwo ari uhonio. Ngai tore uturaga muoyo twarugama mwanya-ine na ithenya-ine twi kigongona-ine giaku, tukiaria kuohorwo gwa athuri aya, tukiaria kuhona gwa athuri aya, tukiaria kuohorwo gwa atumia aya, tukiaria kuhona gwa atumia aya. Nitugakorwo na kahinda ga kuhoera aria magumeirwo ni ndwari. Ndaguthaitha nĩ tondũ wa mĩtũnda, nĩ tondũ wa nguraro, nĩ tondũ wa thũmbĩ ya mĩigua, ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndaria kũhona, ndaregana na mũrimũ wa HIV, ndaregana na mũrimũ wa diabetes, ndaregana na mũrimũ wa cancer, ndaruta arĩa marĩ ICU thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri ma nanja, ndamaruta mĩhũmũ-inĩ ĩno, ndatũma araika Ngai magathũranie baibũ ici, ndamathereria rĩera rĩaku, ndamathereria ũtorania waku, ndamathereria hinya waku, kuhonia aria metikitie na manaroho. ndohora andũ aya mĩrimũ-inĩ ya thoni, nĩndamohora ndoiga nĩohore. Na muno makiria gukuma mirimu ya mimituko ira irehagwo ni shaitani. Ndaregana na mĩrimũ yothe ya kuma kusimu, ndoigĩrĩria mĩrimũ yothe ya ũgũrũki, mĩrimũ yothe rehetwo nĩ mũcukani, twamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya mwerũ mĩĩrĩ-inĩ yanyu, ndathĩrĩria mĩĩrĩ mĩerũ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya gatũrũme, na ndetĩkia mũrĩ ahonie, ndetĩkia mũrĩ ohore, ndetĩkia mũrĩ ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho Bishop John Githiri atutongoria na njira ya gutugaira kiugo kia Ngai mutura muoyo. Ikũmbĩ rĩaku gũtirĩ hĩndĩ rĩkaga kĩndũ, moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ. Wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku, maya moko magethaga magaikia ikũmbĩ, kĩrĩa marĩikagia ikũmbĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩkabutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbura ĩrĩa ĩkũmurĩra nĩ mbura ya kĩrathimo gĩtegũthira, mũrogĩa na mbura ya mbeca, mũrogĩa na mbura ya kĩrathimo kĩrĩa kĩrekereirio nĩ Ngai gĩtegũthira, na tiga ũguo gĩtekũrengwo igoti. Ugai amen. Nĩ tarĩki 3 mweri wa gatandatu kuria Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maruroi Center along Northern Bypass, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre.
mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nini ngurehagira tafarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tafarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo gitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira nani Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ite Jehova ndegetheru kuleire maciothe na nĩgĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Suleimani Jehova we mwarekanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, Musayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora
waku hĩndĩ ya maithori. Kũhurunja baba we nĩ ũĩ na gũcokereria, na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna. Tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tuhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna. Tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kumenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna. Tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna. Tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna. Tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Theophilus TV, Murata